Oya vega tiro mano eneoe. Tumapenge para ya na toyo. Asirike ya tiro ne podiga. Oya papa tiro yo ige mato. Ado vito no yo mama ogatere. Akotori geri tiro tolesia. Amenya ke tiro mano ane kwadete. Tiro en esta ine, tiro mamá, tiro mamá. Puede ser tiro mamá. Si cana tiro en Nairobi, atorago tu corago ne meoni. Mama, tiro mama. Tiro mama. Ikana tiro de Nairobi. Atorago tu corago de leoni. Inua kabisa bidi etako Joseph Kiro haribotagwo Shiro mama nigwendete Shiro ya haribora tukinyira thaa ici nĩ thaa 8:16 thaa 8 tukitie ndagika 16 haria hothe uri geithika muno muno makiria muthikiriria witu twamenya uko sawa sawa na nduri na kauru na ithuĩ tina kauru nĩ tuoka nĩgetha tukorwo tukinyitĩrĩra nawe gĩthini wa tabarĩra ya kuihuria mũthenya mwega wa Tuesday tarĩki 16 mweri ũyũ tukiri wa kihu kia mbere ya kerĩ ya mugaka nĩ wakiria ai sawa nisio otherwise tunajomo back to back. Yes, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiriji tago jomo wanyadhira referee. How are you doing? Good. Doing better than yesterday. Oh yeah, I see you. Iraurĩirwo bwega fiu irare kana thathaire reke ngwire reke matata manore no twire mwene nyaga atiriri akiuria burari akarora gacaizi itu andũ hakuhĩ na moritwo nĩ hinya kidogo ri tutika ngirarondirwo reke matata manore alafu ndu fani ni ati ndio raurire kaundu fani yes so tugikinya na guku ri he kundu gutarari kunu tene twira gwatiriri ungiona hanyubura ndirakinya ri inyu ni murarithia nguru gwatuika kundu kwina nguru gucira kiri kundu kuingi tondu ti andu ingi manakio menionire na he kundu kuingi itakihoretwo ikiura no ni ucio no maundu maria makiaragio onehu no matikiri nondu ni raurire kundu na kundu nie ndirehika fiu tondu ku ni kurauraga ni unakinyire nderetwo nganure nguo Ola atumia atwahikirie ni working class agari wakwa ti housewife ndirito atiriri weri tondu raumira thaa 10 ri ndigũkorwo ndi busy mutumia arakiuga ngiranyathira ngũkorwo ndi busy we umira 10 heke ukanure nguo
Nĩ kĩronire ndo ya nduthi. Atia. Nganũre nguo. Gũkinya harĩa haitũ Ndumeri rĩ. Kwĩ mbura ya mũndũ. Na ndĩracemete ka message kauga atĩrĩrĩ. Ndona ta tũkũnyitwo nĩ jamu. Mbura ĩno nĩ raura matata manaru mũno. Nĩ hakwe. We menya ũrĩa gwĩka. Reke nguo ciurĩrwo. Nĩũkamenya kĩrĩa ũgekĩra rũciũ. Rũciũ gathiĩ ndĩthĩ. Ndagĩka. Ndĩragũthoma tata makwa twa. Afu ndirarĩ na ngũbia. Na ndĩna kĩhara. Kĩragũthagwo harĩa. Hagũthaga taruo totia. Kona tarĩ thandĩ. Ndĩrera mwathani. Ndahurũka kiugo kwanũra nguo. Akinya mũciĩ gũtirĩ itata rĩa mũndũ. Gũtirĩ ona thĩ. Anywho, nĩtwagĩcokia ngatho. Nĩ tondũ ũndũ wagĩkinyirio ona kũhana ũguo. Na mwathani no tũkĩrathi ndũkĩmwetagĩrĩra. Nĩoragia thũri atĩrĩrĩ, baithĩ mbura tondũ yuraga rĩ. Andũ Nairobi nĩmakoragwo metereire mbura. Ndĩrigwo atĩrĩrĩ, icagi-inĩ makĩaragia mũhoro wa mbura. Nairobi rĩ, mbura nĩrĩ bata. Nĩrĩ bata tondũ rĩrĩ, namenya Nairobi kũrĩagwo mĩhuko. Kũrĩagwo mũhuko. Koguo rĩrĩa gĩcagi kwaura mbura rĩ, nĩ advantage kũrĩ mũndũ wa Nairobi tondũ nyanya no ĩkũgũra raithi. Nyeni nĩ ĩkũgũra raithi. Nĩcigũka kwa wĩingĩ. Ndauga icagi-inĩ, ikiura gĩcagi-inĩ. Nairobi marakĩenda ũmenye kwaga kura gĩcagi. Nyeni ĩrĩa ĩkũgũrwo. Ndauga gĩcagi rĩ, icagi kurĩte rĩ, kũgĩe na bũthi rĩ. Ndĩrigwo gũka na gũkũ. No Nairobi rĩ, ni shamba mawe. Kwa hivyo itajesha wapi? Inyese where? Inajesha ite. Inyese aje. No ndirakora atĩrĩrĩ. We. Harĩa andũ makoragwo metereire mbura ĩyo ĩngiura. Mũndũ wa mbere. Mũhuka. Na arĩa mendagia. Tondũ mwavuli na bia mavuli. Ndiko mũndũ ũyũ. Shower cape. Ekwendagia nĩ rũkata. Ndagĩka igĩrĩ. Ndavura binivu. Mwamvuli. Shower cape. Usinyeshewe nywele. Ndeka na nuthu. Andũ atukutuku. Turori gaka gagakua mĩrigo karĩ ka mũkũnji. Kona nĩ kagĩguo barabara-inĩ. Ama nĩ kũgĩa na flooding. Gagũkĩria andũ. Kuvuka 10. Andũ rĩa ũndigithagia naguo ũngĩ. Nĩ atĩ matatũ magĩkitwa ta ũguo rĩ. Jamu. Takana. Inyitanaga rimwe ndigagwo atĩrĩrĩ. Kaĩ hau he mbere ngari ĩrĩa yuma mbere rĩ. Nĩ tondũ jamu yambagĩrĩria na ngari ya mbere. Ĩrĩa yuma mbere rĩ. Kaĩ akora kĩ? Gĩciria nĩ andũ makĩhĩka matikaurĩrwo. Kana okora ngari yaku we nĩ ũmĩũĩ. Ndĩrĩ waipa. Kana nĩ ndĩrathire nayo ira rĩ. Gĩcicio gĩtirahingĩkaga wega. Kĩa mwena ũyũ wa ndereba. Rĩu no nginya ehĩke. Kana akinye mũigũ. Kama ameloa maji. Rĩu ũcio wa waipa angĩhĩka. No we wagĩcicio ehĩke rĩ. Magekĩra jamu. Hau nĩho yumaga. Ndigagwo kaũndũ gaka yũkagwo rĩmwe gakora kajamu. Kaihũrwo rĩmwe karigwo kauma kũ. Na twarĩrie makanga mothe. Nginya maya ma kũihũria. Wona mbura yoka. Tiga gũtuongerera fare. Tondũ titũ tũma ĩkiure. Titũ twauria mbura. Na ndĩnakiura twagatha mbeca. Kana maguta mongererwo. O ũrĩa maguta mũkũgũraga noguo gwĩka atĩ. Gũtirĩ ũndũ wacenjia. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ. Atĩ tondũ nĩ kwaura rĩ. Harĩ ũgũra ũthiaga na ciringi 60. Haka 70. Igana. Kana igana. Harĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kahogo kagokio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ wĩrĩ. Ndui mũndũ akoragwo akiuma mũciĩ bangĩte. Ndĩna tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka. Ndinjĩke ũrĩa gwĩkaga na njoke. Nĩmakora nĩciongererwo. Wĩna 60 nĩcia 80. Rĩu ũrahang'ania kũu na kĩbaũ. Ũkĩona rĩ. Na matigũgũkua. Gũkũhe. Arafu ucoke wage kĩbaũ kĩu. Ũtigwo hau. Urĩrwo. Kana ũingĩre ngari ũcoka kuma kũrĩa thĩiniĩ rĩ. Ũranũrwo harũ etahana. One. Arafu bado no masaibu. Tũmenya wĩ harĩa njeteire ngari ihũre rĩ. Kana wĩyarie rĩ. No ũraurĩrwo. Aya maingĩrire tene rĩ. Mũndũ gũkua gokera. Ũmũhehie. Heya, ndio heka ũndũ Gen Z maraugire. Gen Z maraugire atĩrĩrĩ. Andũ aya mwemenyeririe mugaga atĩrĩrĩ. Ati weka mwana njũkĩrĩria. Maraugire matigũcoka gũkĩrĩria andũ aciari itĩ. Ngari-inĩ. Nĩ maregana. Augire atĩrĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mokagĩrĩria rĩ. Nĩ yathirire. Rĩu nĩ maraneneire. Mũga atĩ ngari nĩ nyingĩ. Ndĩragũkĩria nĩkĩ na hena ingĩ. Atĩ we ũkĩingĩra ngari rĩ. Nĩ ndona nĩ njihũru. Ũraingĩra nĩkĩ? Wai. Unakuja kutusukuma. Ati niambukie.
tene kuogokagwo tondu riri ngari ciari o nyinyi na ciathiaga na mathaa nweragwo watigwo ni sandbird gutiri handu ngikumiona guikara wiki ngima ikigoka ringi kana utire rugendo rwo guthiaga ni here ngari imwe yahitukaga mukamba mukanika mbembe bara tondu gutiri ngari handu ngimo acemania na ngari no ru thina warakira riri riu tha ici we no woya na ngari ati mwana wani gakingira ngari ati noga kemana gogithie no gamete wi haha na ndema ituguo uza mukuru dandia hiyo ingine ukamnayo sisi hapa tuko Mangwai ati mbona umeingia mbona unaingia na unaona mati imejaa wewe si mwenye wewe kwa nini umesi na baadhi uko na ana kihoto yani tondu wewe wewe waingira ngari jihoru ana hakiri ungi nona gatagate gaitiri igatire na kamwenya ikara koragwo ho na mundu negothe gwacoca agency ni maregaga kauga gwikirwo ni kana makaira mukuru we mukuru si upite hapa ukae hapa kwa hii mwanya oi ngai mwanake anjikarire haha potini si kuja ukae hapo mukuru si ukiingia unaona mati imejaa nini na ni kweli si wewe umeangalia ukaona gari imejaa kali hapo kwa poti uza ukorage mundu nginya arakuhatika ndarareka nginya ona nginya yule wenyagunyi hanini at least no ingirire no rariha uhatikirwo tondu mundu haha ri yona ngari ri njihuru githiriki andu ana no nenda gutwa mundu wa gatano handu hau akakuhatika kariu atiriri wewe alafu umeangalia umeona gari imejaa Gizikali imeandikwa watu 14. Alafu wewe unataka tubebe watu 16. Alafu wewe rora wewe una miaka yaku na kamwiri gaku ri. Ndugikokera mundu tondu naini urakiona nduguthie wikite atia. Uhinyitie. Na imagine ukikokera mugi kujo. Mundu thage. Ndugikokera mugi kujo. Mundu thage ogokera andu akumugokera ri. Ume. Ona kaboki umete ngari. Muikare nja inyuothe. Kana kuhurukie. Kabose nero rikurwe rathi. Ume athie. Tondu mugikunda riu. No he mundu ngiona wone afadhali. Okay ngara. Tabugwa ni muguikaranira. Asa, sitabugwa. Yenda mahidi mamu. Ugikara ugirwa karindi ri. Wakarindi na kile gitiri. Ugikathia. Fanyume. Imagine wakarindi mweno oyo mugikojo igire. Ugatagate ka mugikojo na wakarindi. Tero wabie kwandika biology yaku hau. Osio Simon iri aruanie ne dutaga aruta muthenya no tuko ariria musara waigera ruaga tarithira thama gesizaria aikithionaga no areo makoira tabula itari yetago kimundu no tenacio ne switi na bebe anekio toiga ekuonoka igane na iki ekuonoka igane na joy oienie ekuonoka igane na iki ekuonoka igemetukuru Azare Yuko mitigeno Ikuite kware na igongona Mutavania kiuga ngeithanie Nokera andu makeinama Imoe nie no gutuuka Andu agakanie nditumagia Inyemenya kanua monjore Gutiri undu itukaga Yetago oyo rio terago anekio toiga ekuonoka igare musene ekuonoka igememe oienie ekuonoka igekanua kaige ekuonoka igememe Osio Simon Urata wakwa kirathimo akigura gakari na giaka Mundu cio ni mwandu angenirie era andu ahoyaga ngoma ati kwao ngicera utuku winyau igambaga utuku ukawe uria wamatigire yukuru niwe omariaga anekio toiga ekuonoka igane na uiru ekuonoka
ikuonoka ananie ndathimwo ujio karigoya Isagi gitago kaguaro Uragia masira gwatibo Eriro nanyito na tiro Ekero taeri na jino Aitwato agana inegene Akioria kasi alire bushori Akara turire jogoma Ajere atemera kanua Kanokio toiga Ekuonoka igane na oisi Ekuonoka igio maramari Oye nie ekuonoka Ekuangia metugo Ekuonoka asiari makene Aya Oye nie ekuonoka igane na iki Ekuonoka igane na joyi Ekuonoka igae musene Ekuonoka igemepe Oye nie ekuonoka igane na oiru Ekuonoka iage kanitha Ekuonoka igio maramari Oye nie ekuonoka igemetuguru Ekuonoka iage sabanio Ekuonoka onanie ndathimwo Wapichulo Osio Saimo Asara Yokana mohudiale Yokana motugateri Maina Kiston Masalia wadimo Todo no querer baba Na vida kamwagikadu vi Ona koka onoke ati nĩ ngũhonoka ndigane na Mitukuru ũngĩenda kũhonoka ũtigane na kĩ atire ni atire kĩndũ ingĩenda gũtigana nakĩo irio iria ciothe hũthagĩra nĩ cingenagia andingĩenda gũtiga o kĩmwe kĩa icio ciothe zote zinanifurahisha gũtirĩ kĩndũ gĩkũhĩngĩcaga aja ciothe njikaraga nacio twĩkĩgĩkwo na mũkũngũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũiguaga ati ngĩrira ati ugete gaka ndiko gagatigithia nyone mwathani acha kaura turajekaga ri ina atari tugatuma njambata ihenya tunyitane na mwene nyaga oho tondu tituru ya tituru tondu ngiurio heka hau nyonaga atia ndigienda kuoria tondu ni ri ndigienda guikarira gite kia Murungu tũirĩrwo nĩ mũtara akiuga ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu nĩ kũrĩa gakorahĩa twatigwo agakarokera twatigwo tiri ihenya ini nĩ mahenya marathiĩ na mbere kũrĩa Tokyo tuki Japan 100 meters kũu rĩu nĩ arĩa megũteng'eraga nĩ marateng'era rĩ nĩ Brazil na ithuĩ twĩ hau ina nĩ ya kuteng'era kuruka na views kukimbia na kuruka views na maji hiyo ni steeplechase itagwo ihenya rĩa steeplechase ng'ang'ana megũtwĩra ũrĩa gwathiĩ no ici nĩ qualify kĩrĩ ici nĩ qualification cia semi finals cia nĩ gold kana kĩ nĩ cia finals ku arutwo mogũthwo knockout nĩ ũguo mũngĩ wakorwo ihinda rĩrĩa kĩagĩrĩire gwĩka atĩ hau ũguo tũgũtarĩrio nĩ arĩa mohigirie ndete Tanzania makenete nĩ tondũ waki matirakĩhotana nĩ marathon ĩmwe matirakĩhotire gold matirahutĩka nginya kũ kwĩna celebration ya gold ĩmwe na rĩu nginya tigo ũguo marĩ nginya kuma na gũkũ atĩ mena baitha thatũ rĩu mwana wema atĩ tũcindĩte France tũgacinda Brazil tũgacinda Portugal nĩ ũndũ wemwe indo irĩ Kenya ndĩ haha namba ithatũ twĩna ici na tũtiraria na tũtiranegena na tũtiratira tũgĩkũngũĩra maica mao mothe kamatarĩ macinda kĩndũ nĩ macindaga no nĩ hinya ngumu sana ni ngumu zaidi sana na no igwa nginya mahingire nginya nyamũ itigoke o nĩ aramenya kĩrĩa kĩmũrehete gũkũ kana no gũkenera arakenera show na irakene kuoya video abatie kwakĩoya content ũndĩ ũyũ
utakuwa na maisha gumu kijana. Uliza Gitau wa Melody. Kama utachukua contact, utaenda ukafanya edit zako huko hichi. Kazi yako ni kurecord. Ndiga kwenda nyambo itiroka. Yes. Ati nyambo ici ciukaga hinde ya kiria. Ciukaga hinde ya Ici ciro Wild Beast. Iyo. Ati ni hingire. Tondu nigetha ki itigakire. Tondu wiru Tutigateithike. Ate tondu twagurire tigiti kia guthii kwira mubira wao. Na marogina handu message mwe mure muthukumaga ri. Nyambo ici ni turahingira. You cannot argue with nature. No siri ruga. Ora bwazi higira. Na mesi uka gukuri. Kuri koro ciagite. Gia kuria. Na rafu na gukuri. Nikiugwa wega igiciaranira na guku. Yes, ka cross breed na cito. Uciuka baithi ciuka gukuri. Ikagea environment njaga. Ciuka ikagea ciana. Unanyita? Ndiwiri ati macihingiire. Ti wanyama hama wa pori ni wetu. Hakuna. Hawaendi. Tutawafungia papa. Tutafungia papa. Tuone mtasaidikana nini? Wazungu watajua huko kwenu hawatapata. Umene ndaginye ngangigwe Samara. Walaigura kinye ngangiwe iru. Mamba wenu wasikule. Hawari. Watakufa na njaa. Sisi makari kadro atiriri. Cia gukira na guku ri. Ona kunu igwikuira ni ng'aragu nyamu ici. Itondu gutikiri na nyeki tuka kunurwa green pastures itiguo. Cia ikara na kuikuria ki. Ukarigwa atiriri. Nature ri no kihingiria. No kihingiria nature. Ona nyamu ici ti mundu uciraga ati hindi ya gwika ati. Agukira. Urenda kuona si mahingira na amairige. Wewe siende wewe. Wewe. Sitakota nyamu ici. Wewe dikidiki. Dikidiki rudi. Usiende Kenya. Kana methe ya dudukwe. Dudukwe. Marithagie. Dudukwe magi serious yo. Ngoko ndaka. Dudukwe. Magi serious yo thasio. Ile baithe. Homo no wadigire keri gwatiriri. Ni jugano twathamire mutitu. Urenda baikara nginya mititu. Ndonya kamundu kutari gutwegetuaga. Ndakirwa kiaria githweri hindi ingi. Ni Tanzania. Yes. Ni andu a Tanzania. No baikara githaka. Acio duduke na rumba. Maganagira maria irio hiu. Ni. Atutu kaja duduke. Akudaga thubu. Kamau. Akandu don't think akandu. Arita mahu ma babuni riko magitokaga. Mathi ya gucita. Ona ndogo yukite. Ihohetie ngingo. Abura me anogo ri. Wi handu ngethagia ta mundu. Kona tanza ari ka mundu cirari. Kamutwe. Na tiheaga ciana. Banani. Era mo diwe dikale hara. Atumia athuri mabe maria mahune. Yes. Nigetha atumia maria. Don't want to. Dudukwe. Ndicirari te njuki. Mathi ya kuria riri. Mana. Mathite kutha gwatha baadaye. Mathi akiugaga onde ati onde matitharatha gwode njuki. Ati nio mu. Cia matwarire. Dudukwe.
mobile spares. Wemo Gikuyu. Mheshimiwa wa Kongo Smart notogoka kia Mwangi na Mwangi wa kahua Mwina Tubrus Keithe Kamono na wanyo narathomi jamba ya kuria Laikipia County okamugeithagia muno ndukariganirwo nekekeu mumbi wangu ndiye
itakuonete Chiguaga mwere ogiaka na mwaki Chiguaga mwere ogiaka na mwaki Murage Chimral Security Limited kuria mwana wa Ruiru wathie Kirinyaga ri Gaithiria wa Kang'ara no mwere akiate ni undu wati Niguikatia na ndemuhuguire Nemumbino guruki wa wendo Giekage nienga turura Hanangware eregeterengeini Hanangware eregeterengeini Sega wa White House Kuria Jororoko Mere Dejira Jokite Matikani nere duvia Deiganjoke niendingeterera Jumapili kuraya muno Mopindoiga omothe ni omuthi Niukunjira oria wendaga nanie Niukunjira oria wendaga nanie Washira wa mugoya Eide kamuno werwa igethunguri Na wanyona na soje Counter 11 Omugeithia muno na njamba ciothe cia Counter 11 Yamida no somono wakahi Wakairetu na kesia keninya Leto shoke omago manoini Twedenjera ruiro shoke mukaro Twedenjera ruiro shoke mukaro George Magepa Geithiria Geoffrey Karaja muno Ewa One World Technologies Limited Mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oikiangiria nde Kiangiria nyuena kiangiria ngome Getangia corona mesiria Kaigua kanwa karashama mashada Kaigua kanwa karashama mashada Sauti ya wana Gurumara Tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Eide kamuno brother Fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi Liakajorare Guthiururukiro Kuigwithiurura Kuhioherwo ni mwire Haya Gutukaniro Wetagwo weto Gurumara Sauti ya Simba Haya, akiondoka mitaboni huyo si mwingine Gurumara Boys Band. Sauti ya Simba. Sauti ya Simba. Etako Dagitare Moge Kujo. Nero hiyo. Ndiwero. Brand new. Wina ndagika riri, wina mathaa 14. Ina mathaa 14. Kugo areka irio tuko. Kuma haginya mathaa 14 mathaa cigana. Minus, unge minus tio tuko. Siku ya 8. Areka irio titoro. Titoro. Ata tuko na surprise kwake. Hey. Ndagita Bukojo. Ndagita Bukojo ri. Ruretwo mubi. Ruretwo mubi ni ruthaka. Ni ruthaka. Na unduire tuko. Ni ndia kana yakimenyete gikiri kirakimugia. Kuhioherwo ngagukate. Kana ugate hada arauga. Na bado no rakoretwo ndingi aturinga na rungi. This one predictable. Aratuguthite kirege.
Na worship na rugero gatoriko. Na mimi mkukujo bili na nyimbo cia mwathani. Airaga heruburu ke nyimbo cia mugikujo. By the nyimbo cia mugikujo herubo nyendete muno. Uriku. Igwe ikaya riakwa. Muthenya mwe wa mithenya. Aruri wa dasi. Cia gospel. Na herubo. Niwe unyonekanire. Niwe unyonekanire. Unathia tukitie unduire-ini kana uria temia katura tugithiaga. Utago tuikia unduire. Itikia Ngai utigane na thina. Ida cia thina na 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 na. Nduri gwaru. Tatekira. Itikia Ngai utigane na thina. Agokoro ni trade-in. Wethuburaga niki mundu wa Ngai utangikaga niki ngukuria kote okete inya wa Ngai ugatwika wa kwenyitaga ruthia wagage kuria nyitagwo ni ironda cia ndoto ragienda wa muko Ate itikia Ngai no tigane na thina. Indo ciake nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩ atũheaga. Ũcio rĩu nĩ ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo na nĩ kĩonereria kĩa atĩ mbeũ ya Ngai ndiumaga. Muriaza naro unamalizia na mwili kwa dini. Mũgĩkũnjo rathire ndaci-inĩ na rĩu Jesũ nĩ aracoka mweri 23. Nĩguo aracoka? Ningĩ tũracoka hĩndĩ tũronaga blood moon. Rĩrĩa tuonaga blood moon gwatuĩkaga atĩ gĩthira ũguo thĩ no ĩgũkũnjwo tũkĩhonoka. Taigua rũrũ. Jesu ni murata wa atago ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo. Dr. una rura twaigua rura mobi rwa mobi nĩ harũngĩinĩte igwe ikaya rĩakwa na harũngĩirwo gĩtagwo ingĩra ngari rũri raigua ingĩra ngari sauti ya ngurumana ĩni akona ingĩra ngari wewe era mũhikie rĩrĩ wandegire nĩ ũndũ wa thĩna rĩu rora ingĩra ngari tũkũre rĩu ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩu ma ex marĩa ũcemanagia namo ũkarigwo kona gĩaci gĩakũregire na ndũngiuga nĩ ex tondũ ndũngĩona mũtiarĩkĩria harĩa wakĩendaga at least wonete nĩ weka atĩa nĩ ũkamũhikia niĩ akori ndakũmũririka akona ũrĩa ũhana kĩu nĩ kĩhara kĩhunyũku kabaguo kĩhunyũku tondũ gĩakwa ti kĩhunyũku rĩu no gĩa kĩhara ndũrĩ mbeca nakĩo no rĩu nĩkĩonanagia tondũ nĩ kĩhunyũku nĩ kũrĩ cia mĩthemba na mĩthemba nona rĩu gĩakwambia na haha thutha haha thutha ũguo kĩambagia haha gatagatĩ-inĩ rĩu kĩu nĩ gĩa ma problems kĩu kĩa ma troubles na hau thutha gĩtionekaga mũndũ agĩũka ũũ rĩu numunae na njuĩrĩ kuma haha no rĩu haha hatirĩ kĩambagia kũu gatagatĩ tarĩ kamũtitũ ũraiywo mĩtĩ kũrĩa gatagatĩ kĩrĩ kĩa mathĩna gĩkĩ rĩu nĩ kĩa indo nĩ kanyamũ ũratikĩrwo kĩhutio kanyoroku no gĩikara ũguo ona wakorwo wa homa mũtahi
Ndamkurereire. Whispers. Yes, Whispers kule Kenya National Theatre. Kuna venye. Yako unaona ikalete huko. Yes. Sio kile maidhona. Hana Whispers. Hana Whispers. Adora creatively. Na ando aria mena idole. Muko mahana. Mehana. Jiri ni mundu nemionaga muyukite ukamikora gitanda-ini. Ndungimikora piro-ini ndie kuria thia. We ni uri? Jiri. Kihara. Wende. We kuru wakuro kana mbui. Ugagikorwo na ha. Aho, gatakati karuo totia. Why? Kiti ya problem. Oi, we mundu raruma. Oh. Why? Ni ndina hati mundu ndagweta. Ni kuga ndauga. Twatikania ndagika ithathatũ peke nigetha cihande thaa kenda. Tũthiĩ kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge tunengeria marĩa arĩ namo. Marabara konoka. Nagithio baithe mũno muna harĩa Kamukunji. Watu wa Kamukunji. Nimesamilika. Wanatusalimia sana. Thank you. Arĩa manatuthikĩrĩria harĩa ũguo akina Sara. Inyuothe na munatuthikĩrĩria hau ũguo. Musalimike. Akina Rusi, akina Kama. Akina Nancy. Nancy anakara ku. Ndina ku ndio hali ali. No rakiona atuthikiria wega. Akina Lin Isaac remena birthday muthenya umuthi. Happy birthday Lin Isaac. Happy birthday Lin. Bashiko wapi? Akina Shavs amekusalimia pia. Amesalimika sana. Mama yake Taraje pia uzipokee zake. Wewe unaitwa Joan Shikego. Lidia ni Basha. Unaitwa Shiwa Ihenya. Baba Jao. Na Eliud Gakuya fundi wa ragi. Kuna mtu mwingine amekusalimia sana. Nani Dan Lastborn? Anaitwa Ben Gishuhi. Ben Gishuhi namuelewa yule. Ben Gishuhi wa hali ya Batches Naivasha. Batches Resort. Nimesamilika. Naivasha. Akithike muno makiria muretogo Ben Gishuhi. Utanipeleka huko kwa Gishuhi tukule kanyama. Nitakupeleka hapo Batches Resort. Muko. Tuone anafanya nini mambo hapo. Tutanenda. Hali ya Moi South Lake Road. Asante wega. Sawa. Alafu pia na watu wa Naivasha pia msalimike sana. Thank you. Sindio? Amos Huja akiwa upande wa Kifefeli. Usifokee hizo zake. Nimezipokea sana. Si ndio hivyo? Hata Fantasy Rongo. Salimika sana Fantasy. Akilego. Kurasa kukusifia matusi naiona BASATA wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishiwa pawa penzi lako mizani mizito naishiwa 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 pawa. Sekondari kwenda gachuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe njia kwa maana
naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, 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 naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Yes, kutoka kule Tanzania. Atago Boso. Mboso ishiwa power. Yeah, naishiwa power. Penzi lako ni nzito. Naishiwa power. Naishiwa Power. Penzi lako ni nzito. Naishiwa power. Power. Oh yes. Aya, rĩu yeah. Tuthie kwinganga. He marĩa akunuka. Ehe. Metha-inĩ ya mohoro. Oh yes. Abis. Nigetha tugicokereria ri. Tukinigithe tukuregereria maundu maingi twina mathako twina maundu maingi matiganite. Onehu. Na undu mwe tukithomaga message cia kwirura tuma 22989. Uno gitegia rore urokwenda. Na request yako tunakuchezea. Oh yes. Si ndio hivyo? Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ mateteire mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria koretwo agĩtũngio nĩ mwaho wa thirikari. Moigĩte Gachagua nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri, makĩnyũrũria ng'etheri yake arĩa makoretwo makĩmũcukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira. Meranĩire kwendia ngumo ya kĩama kĩu kũrĩa ũkabi-inĩ makĩria rĩrĩ kũrĩ na ithurano nini iria igatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ kuma kũrĩa Narok. Ũkabi-inĩ wa Nyaike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tunaona rais wetu William Ruto anaendelea kualika viongozi wa kila eneo ambaye kuna hizi election katika ikulu na kuwa manipulate na fedha za kutaka kuwa confuse ili tusije tukapata nafasi ya kuchagua viongozi ambaye ni wale wa haki. Sisi tunataka kukashifu jambo. Ucio ni Douglas Maseko ndio umwe wale mararugama gĩtĩ kĩa MCA wa ward ya town ya Narok, na kĩama kĩa DCP akiuga mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩta atongoria kũrĩ na ithurano nini thingira-inĩ wa iregi. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũhũranĩri ũngĩ wa kĩama gĩkĩ Joshua Ole Kaputa. DCP ndio nyumbani na Gachagua pia ni mtu. Watu ambao wanajaribu kuuza uoga ya kusema Gachagua sijui amefanya nini. Gachagua ni mtu na tunampenda Gachagua na tutamjenga Gachagua na tutamshikilia Gachagua. Kaputa oho nĩ ateteire Gachagua akiuga Gachagua ndarĩ ũkabira, ĩndĩ atongoria angĩ nĩo mendaga kũmũthũkĩria rĩtwa. Watu wanasema ati Gachagua ni mtu anapenda kabila yake peke yake. Mimi kama Masai, mimi ni Masai, ninashukuru ya kwamba amenishika mkono. Mliniona pale Nairobi akanivalisha kofia, na mimi ninashukuru ya kwamba hapendi Wakikuyu peke yake, anapenda sisi. Akisema ya kwamba mambo ya mlima, anatetea haki za watu wa mlima na si shida, kwani ukitetea haki ya watu, kama watu wananyanyaswa na serikali na wanajaribu kabisa kupiga hiyo mlima, si lazima mtu aongee. Sisi tunasema ya kwamba Gachagua hana ukabila. Na Kaputa oho ũrĩa niwe mũtongoria wa thayũ kaunti-inĩ ya Narok nĩ ũrĩtie andũ a Narok maikare na thayũ, na mbeca ciarehwo hĩndĩ ĩno kũrĩ na gĩthurano kĩnini taũni-inĩ ya Narok metĩkĩre gũcioya ĩndĩ macagũre mũtongoria ũrĩa marenda. Mimi kama peace ambassador wa hapa Narok ningependa kuambia watu wetu tukae kwa amani, na zile fedha ambaye pia tunaona zinasungushwa hata wakati huu wa siasa ambaye hapa Narok pia pesa itasungushwa mingi sana. Kuleni kabisa, kwa sababu hiyo ni pesa yenu, ni ile tu kitu inazunguka alafu inakurudia. Wakileta na magunia ni yenu, kula, lakini kura unajua
mahali itaenda. Umwe wale amanyitaga mbaru kiama kia DCP John Sankare na keniongereire kuga ati tumeongea na wananchi na wako positive yale ambayo yanaendelea sahihi katika nchi yetu. Tunajua kwamba kama wananchi tumesoma ya kutosha na tunaelewa kile tunahitaji. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, watu wakitembea wacha watembee, lakini ukweli ndio utadhihirika. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa no Wanyoike wa Bugwa. Tukiuma Narok tuigire Naikuru kuria thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yambitie kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ niguo kumateithia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra hamwe na indo iria maraheo nĩ hema, itĩ, puru hamwe na ingĩ iria moigĩte nĩ ikũmaguna kũgacĩrithia mũikarĩre wao, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Anne Gĩwa Nyamwara atarĩria. Thirikari ya Naikuru igĩte keheri-inĩ mũigano wa ciringi mirioni 100 harĩ tabarĩra ĩyo. Ikundi cia andũ ethĩ na atumia matugĩtwo na indo cia kwambĩrĩria mawĩra kũrĩa mahetwo indo ta tũmero, hema, itĩ, ũndũ ũmwe na puru gatagatĩ-inĩ kaingĩ. No more than twaheana tents na itĩ, twaheana public addresses, twaheana pool table kũrĩa nake. No hau nĩ twamera ũhoro wa program tũrambĩrĩria ta Naikuru ya Wezesha Fund harĩa tũigĩte mirioni 100 ciretethegeria andũ aya magakomba na magakorwo nĩ marateithĩka. Group ya mbere ĩrĩheagwo to a tune of 200,000 bora macokie na macokie makanengerwo maita matatũ iria marakombete rita rĩa mbere. Njuge o hau thirikari-inĩ ĩno itũ niĩ ta chairman wa budget nĩ twĩkĩrĩte 96 million Kenyan shillings share empowerment program ya youth na atumia ona athuri. No hau tũgekĩra mirioni 27.5 cia gũkũria mĩthako gũkũ Naikuru. Ikundi iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ thĩinĩ wa ward ya Lakeview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ ikenereire ikinya rĩrĩ, makiuga ingĩ ao nĩ makoretwo magĩcakaya wagi wa mawĩra. Maũndũ thamani megũteithia vijana tondũ handũ ha gũthiĩ na kuumia darati-inĩ nĩ marĩkoragwo harĩa puru-inĩ makona kanyamũ kao na hakiri cio igakorwo ciĩ sawa na magakorwo makiaranĩria. No tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũroretwo na ritho rĩa tha, nĩ ũndũ nĩ tũmenyerete gũcinagwo nĩ riũa hĩndĩ ĩrĩa twĩ ikundi-inĩ kana ona rĩrĩa twakuĩrwo. Tũkoraga tũtirĩ na kũndũ gwa gũikara, ũgakora rĩngĩ mbura nĩ yaura, mũgatharũkia mũcemanio. Ndacokia ngatho kwĩ the Lakeview Ward MCA Alex Bogwa nĩ ũndũ wa gũtũhe pool table, a full set ambayo ĩgũtũteithia ta vijana ku access some capitals and also to create job. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ikiro cia passport ya bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa thĩ nĩ cokete thĩ kuma namba ya 67 mwaka mũhetũku nginya namba 69 mwaka ũyũ wa 2025. Ona mabũrũri marĩa visa ya bũrũri wa Kenya ĩtĩkĩrĩtio manyihĩte kuma mabũrũri 76 nginya mabũrũri 71, kuona rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩkĩro kĩmwe na bũrũri wa The Gambia. No ũkĩrora ũguo passport ya bũrũri wa Kenya nĩyo ĩna hinya mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, kũrĩa Tanzania me namba 70, Uganda namba 71 na Rwanda marĩ namba 73. Passport ya Kenya ĩcokete thĩ ona thutha ũcenjio kwa visa cia kadi cia kĩrĩu cia electronic travel authorization system mwaka mũhetũku. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Busa nĩrĩkĩtie kwamũra Mohamed Nyaoga ta mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ wa bengi ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa itĩna rĩa Charles Muchene rĩa mĩaka 9 rĩtanyĩtwo gũthira mũico wa mweri ũyũ, nake Nyaoga ambĩrĩrie wĩra tarĩki 1 mweri ũkĩte wa 10. Nyaoga aratanywo kũrehe ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 40 kũrĩa na ũmenyo wa mawatho ma ũramati na ũrũgamĩrĩri wa bengi. Nyaoga anatungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa bengi nene ya bũrũri CBK na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ataramu ya External Experts Panel ya bengi ya kĩmabũrũri ya IMF. Ngorono ya wonjoria. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni orona to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharini na niethe Super Lady mugure wa Karuiro. Atukwambĩrĩria icagi-inĩ tũmũrĩke ũrĩa mbĩtĩka itiganĩte irathire na mbere. Tukĩambĩrĩria na moimĩrĩra ma hĩmbĩtano ya kĩũrata ĩrĩa yathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Gĩthumu Sunday thiru. Gĩthumu makianio na mbaũ 3-2 nĩ kĩrabu gĩa Thunder FC. Ngucanio oro ta ĩno ya kĩũrata yathakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩkondi kũrĩa Mũthithi Sportive yanũrire Daddy's Choice FC na mbaũ ĩmwe hatarĩ macokio ĩgĩbungwo nĩ mũthaki Kaveve. Na tũkĩrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a Nyarari cia Kĩgumo Queens no maringirwo makĩrora na hamwe nĩ Gatumbe Queens na mbaũ 3 gwa gĩbũgũ nao Mareira University magĩtoria Kĩgumo Veterans na mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ. Na itemi-inĩ rĩa gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa wodi ya Kĩganjo Mathari gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri makĩria ma timu 20 nĩ inyitĩte itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria iraharĩrĩirio nĩ ũmwe wao Peter Magĩrĩ. Timu ya Nyarivo ĩkĩiyũkia ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka ici thutha wa kũhota timu ya Mathari na mbaũ ĩmwe hatarĩ macokio. Rĩu mbeũ njĩthĩ aya mathingatĩte thirikari ya kaunti no gũkorwo ĩkĩmathondekera iharu matũũra-inĩ. Athauri wa Mbogo nĩ wori na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka icio mbeũ njĩthĩ kuma wodi ya Kĩganjo Mathari mathingatĩte thirikari ya kaunti gũthondeka iharo matũũra-inĩ. Maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gũkũra kwa mũbira wa magũrũ icagi-inĩ nĩ wagi wa iharo. Nĩtwahoya nginya thirikari ya kaunti oho ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo iharo thũku, improve iharo ici tondũ ta mũthĩ kũngiura tournament ĩno ndĩngĩhota kũhanĩka. Na ona thirikari gĩthondekagĩra andũ mawĩra no tũhoya industry ĩno ya sports ikorwo ĩrĩ ĩmwe ya gũkirĩti mawĩra tondũ talent ciĩkuo na talent gũtirĩ kĩndũ ĩrabatara mbeca. Maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gũkũra kwa mũbira wa magũrũ icagi-inĩ nĩ wagi wa iharo. Peter Magĩrĩ ũrĩa nĩ ũmwe wao akiuga muoroto mũnene wa gũthagania mbĩtĩka icio nĩ kũgeria kũnyihia thĩna wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa matũũra-inĩ ma wodi ĩyo. Tournament ĩno ĩrongoreirie kweheria imwana njohi-inĩ na ũnyui wa bangi na ndawa cia kũrebia. No twĩhoe agĩkorwo na andũ angĩ mangĩhota kweheria anake aitũ njohi-inĩ na irabu-inĩ tondũ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ Nyeri ũkoretwo igũrũ. Thirikari itũ ya 019 mũngĩteithĩrĩria kũrehe maũndũ ta maya no tũkene mũno tondũ nĩ maragirĩrĩria anake kũhũthĩra ndawa cia kũrebia mahinda marĩa marathaka marakorwo marĩ busy na gũtirĩ maũndũ moru mareka. Oho rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria gũtabanagia mbĩtĩka ta icio gũkũ timu ya Nyaribo ĩkĩiyũkia ũhotani. Ĩhagwo nginya nĩ county government ĩno itũ ona okorwo nĩ ya gũkũ 019 nĩyo county ya Nyeri na tũgakena mũno angĩkorwo no makorwo makĩtũrehera nĩgetha tũkahota gũtukana ithuothe nĩgetha kũgirĩrĩria hihi ciana gũkorwo hihi ikĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Tuva mathako kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.
Na irabu cia rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League irĩ na mũnyaka kĩmera kĩa mwaka wa 2025-2026 kũrĩa mũhotani ongereirwo kĩmanjĩka kĩrĩa agakorwo akĩinũkia mũciĩ kuma ciringi mirioni 5 nginyagia mirioni 15. FKF yanĩrĩire ũũ thutha wa kũhũrwo njeki rigi-inĩ ĩno kĩmera gĩkĩ nĩ kambuni ĩmwe ya ũthithia wa tũmarĩ ĩrĩa ĩikĩtie ciringi mirioni 20 kĩondo-inĩ kĩa iheo cia ahotani. Mũhotani ekĩra mondo mirioni 15, namba 2 nake inukia mirioni 3 nake namba 3 aiganire na ciringi mirioni 2. FKF handũ-inĩ hao mekĩrĩte ciringi mirioni 10 thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ cire kũgayanwo nĩ ahotani a rigi kĩmera gĩkĩ. Na tutirihire kuria mwena wa Tokyo Japan kura njorua cia bũrũri ihenya-inĩ rĩa mita 800 nĩrĩo mĩthigũko ĩrĩ kĩharo. Emmanuel Wanyonyi na Kevin Kimtai nĩ magatĩte tigiti wa ikereka rĩa semi-finals ihenya-inĩ rĩu ndagĩka nini thiru macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo Japan marĩ ndukũ ya kana ũmũthĩ. Kimtai ahũthĩra ndagĩka 1 sekondi 45.37 kũgata mweke ũcio wa semis ĩgĩteng'erwo mũthĩ wa aramithi thaa 10 ĩtigĩtie kuota hwaĩ-inĩ. Gũkũ nake Wanyonyi akĩhũthĩra ndagĩka 1 sekondi 45.5 ũmũthĩ Kenya ĩgĩtanywo kũmathangũga makĩria cia dhahabu makĩria ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mwena wa 1,500 mwena wa airĩtu rĩrĩa rĩraguthũkwo thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ ĩhetũkĩte ndagĩka 5 akuo Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ njorua ya thĩ Faith Kipyegon, Nelly Chepchirchir na Dorcas Ewoi. Gũkinyĩria rĩu Kenya ĩmathĩte ngoga 2 cia dhahabu kuma kũrĩ ateng'eri Beatrice Chebet ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 na Perez Jepchirchir ihenya-inĩ rĩa marathon ya airĩtu. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njeta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. SP Jagger Coño Soso tumeone kaire tukarera Takweraga ndathiĩ kũrora Nyeri Kaire tũgũthakara kũmwo wega Nĩtũgonoterea wandaragĩria Tubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torere ũngĩenda gũka mwena mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩmũ
ngakoigagira safiru waine nore yongeda goka kona movie emwe dogeruto na gamfuti keino kakora nunga kwa mahuti faivere wako ande kanyanga nore yongeda goka kwena mwene nosario ke wako ngelagia nake enyumete ligie ode moduri Jose Tonito Keideria Jojo Kairetu Gaito Miaka meike agakerugera Tagokoma gwogetia oda kabe Nore ugo kwandera koraihete Kengera negotugo na konanio Kufa iwere ugo kwandeka nyanga Nore yokeda goka kwena mwene Nosario ke wako ngedhagia nake Nenyumete ligie ode modhuri MC JC Keiveria Dayo Wadite Soswa ke madha gugatuka Edete kinyangari ya geduka Atumi aratake na tatanduta Magere kuwa menyo ndana kunga Ufa iwere uwa kwane kanyaka Torero ke dagoka kwena mwene Nosario ke wako ngelagia nake Enyumete ligie ode modhuri Johnny wa Fortress Keiberia Itiliade Def Kenya Vera Makine gora jokie guoko Ingeda gokinyia thaina togoko Nonginya menye ore agwa kwa gwatinda Ona mwene kuongo igwa ngimumisa Ufa iwere ugwa kwandika nyaka Torerio kienda goka kwena mwene Nosario ke wako ngedhagia nake Enyumete ligie ode modhuri John Steve Jetera Isani Wewe Kiarie Dagetari Niona Kiara Kiadoki Moreidi, Wakwero, Studio 56, Dani, a Sunset Homes, Mombala Koana Atea, Iko Holiday, kabisa ucetagwo SP Shege boretagwo Kufai de muthuri tio saria ki wako ngethagia na ndu taizi ri ndirira torathora tuceragia eke ngwire kabocio ya mwira atiriri ni ndiragire mutumia gukira uikarite na mundu no ikara kwa mundu uikara nake kija yes ugiuka ugakora kwi mugeni ando kwiritwo aru mundu rume na ne gutukire na hindio kije no ri kije no runo nini na makija matiakoragwo matene matiakoragwo atiru na ati ni bed sitter no gakija ru kari hau bagania na bathia edo ikara na my cousin ni gioka hwaini ri ngikora kwi mutumia na ndarakwirite ngai kanirie ndio ndabire kunjira tha icio ndokire nyingirite ndaikiraga ona kwina mugeni ingiciare mundu nacera acoke atia acoke athie kumbe kikara kira twarugirwo gakima kima igo haha twakiheo ingigicire ruhini agucoke atia ainuke ngijo njira atiriri ni ukio nyina njoroge
Uguo ni kwero ambie kwibanga. Umenye kuri orarara. Ndio mari ari na giti. Ari na giti handu ungeigirire. Ndio hakiri na giti. No akiri akwira already ni akwira atiri. Alafu no mendikiti ni bathia. Rugi komana ura imagine. Nini meru muganitio ni bathia. Onake hari ikarire ri. Ndaikarira haha uri. Waikarira githanda. No mararira. Ukona maromania gakima. Kaigwa ya out of place. Kaigwa ruguku uri. Ndio ni utuku. Tire kundu ngithi. Ukijire. Ona ukionete news. Ukona nginya mathako. Ugacira muhiki aracira ru atiri ri. Ni ukwirwo bari. Tikimagaria muhiki. Atiri mu magari. Wa hanu ho urorete. Weterire kiuga atiri. Yes. Tono koma gitindani hamwe. Akiatia. Ne ucoka kiume. Wapi? Ugaikara. Riu gaboka kabigi mathabu maku garu ndina niha. Niha ko kanyumba ga raithi. Oye, wagaikombe. No gatuika displaced. Fio. Menya ginya gua ciaku ciku. Ndirio kundu ku. Ona imwe tu mwe machari ri. Mune akiraga cia chari ucio ngi. Ya basi. Igekera mu t-shirt wake. Uano toko niguo gutindite naguo. Nake muiki to ni ukire ri. Na me ndoe nguo cianyu. Ukona embu ndage t-shirt giaku. Nä SP arauga å maingiranä na kuvairi uguo marä arata makaingärana to next day akona atiriri riu hatiri å ndå å ngä gå kå gwakwa to rå kagå gacera å karara tuoka kuona movie ri na me rä ngä må rekaga atä akona rä u sasa na rä ngä umä te kå raihu nani atä gå cerera best nä getha å thiä å kamå cerere na tondå å ngä kando ä yo nä best yaku rä nä ko maå ndå maingä rä å guo no å thiä å cere anytime kerwo ndä ratuä kire må thuri ta musaibu marume riu nä kä menya ndä ragä tuä kire må thuri ndio tå gwä ka må ndå wa ngai nä å kwä banga ndiä kana ngani nä thiru kå raihu ithiraga tene arangä njä re njo cio wa nduthi akå gå thå kie å kebange kä ro kä ngä girio kome gä tä-inä andå menye rä u nä ageni nä hä ndä mahikania me honeymoon koguo kathibi arathomerwo au Igutuika displaced very early in the morning. Kana utuku oro ucio. Ukambia kuria oi. Ndeiro ande ciao. Arume tuonaga maundu maingi. Yerira ke. Nena kuri. Ni he muhiki riu ndathite gucerera pipeline. No tokire wanake-ini riu guthii gucerera muhiki gwake. No riu ari kiatika. Ku pipeline. Ku brot. Ciana mwari andu. Brot yo ri yari yake ndo ngoroba ithatu kwari na andu aingi pipeline arafu ore muraria ri mweni tufungulie maji ni agio ni maintenance ucio akiri mwega mweni fungua gate ucio akiri mwega he mundu endio gu surprise kairitu akiuga atiri to nä njui harä a gaikaraga rä na ti atä rä ka ndarä agäthiä nä arä agäthiä na akimenya rä u iri ä no rä tondä nä å ngä korwo wä hana kå hä tå kora hä tå ka ugereke nyingä re ngå rekane arona kä ratå kä rä a kä harä a njarä må rako-inä ikinya rä rä a kona rä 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 a Collins ukona ono kiendaga kwihuria mukarwe na mundu ucio kuu thiini kiratu kia Kenya ni kirakwira athiriri ile jitu liko pale ona ikinene he kiratu ile jibaba liko pale ndani imagine kinene hete alafu ni kibuti alafu githire mwena omwe ndiro suri mundu ukite maguru kana ruta gaira muje hinya uri enaguo wakonya mutingo yakabuga haya ithuru kagwa kaigadire wathi gucuthia ndirica-inĩ kana wathikiria mararia murango-inĩ ri waigua ai si nilikwambia mimi napeteka ukali ya kisiaki sipendi ya tuka ungali ya kisiaki nilikwambia ukupikanga na hizi vitu si kupe mbona ungepika na nyungu nimekuletea kupe pika kaukali ka kupe niki sita kwatia isi magamari maini guya mimi napenda kupe kukinyesha
nimekuletea kupe ndo mpili. Alafu ukona mukanda-ini ala ukite gatene kana rokite thaira kuni ararite ara mukanda-ini ukona t-shirt kinene kana t-shirt kihana riri mukumore mamu gikunjo ma Nigeria ukorie kai kwani ni mu Nigeria abana ulia kiate kozi yo hauje kwani ulia huko ni mu Nigeria hapana hiyo ni fest yake natumia yake hiyo kama fest Nigeria da kenda ara akona inere karigo ai hena orire we hau ura miariro ai kwani mpaka wanahama bana swali vuja kitanda Rakana rete la dudu rakinya la dudu dude by the way kegwire yes hena maundu mangi matabataraga watho ta bau tu wagugathi ukore muci one uria kuhana ri ndurabatara gutinda ugiti ati kikaundu maingi ati witetera we ni wona uria kuhana ucio ni watho wagirwo kurumirira wone mundu ucio ri ni arabatara freedom yake weherere ugathi ukore mundu ni aratinda nawe ri iyo ukore ta kiundu ta kiu ni wakora kiratu kina namba 8 ri eherera yani red flag ya ni njira ya kwira atia thie ucio ni tuite matua make ucio ngiri ungigathi kwa mundu muciiri ngarugana thia moko matheri uthio kwa mundu urugamite uruguo thia guthia urugamite uguo gira gura tu snacks twakana ona kono twanyu na kana twake to nginyo iki shopping nene batitige guthi moko matheri yeah ungikora mundu makiaria na andu aria ngena na mahando mararia ri watho ugite atiriri tiga kuingirira ndereti uto tutoi iko na moka makambili kuhana ndeto makaingirira nginya no aramenya ndeto muno na niguo kakora mukiaria yeah wachana nayo wakora handu hau ri haya ungikora mundu arakwirira by the jikaraga pipeline ayuikara pipeline ha au hari ugo builders how builders au ugo riu nawe nenda kumenya nina house number tiga na details nyingi tia ku invite kwene ti utiro kiria mundu maundu akonda rakwira we mwenyewe ri wacha ku investigate aje jomo CDCI kwa inoroi haya muri hagwa atia niki turehagwo na irio utawe kirio cigana turehagwo na irio Ruwenda gukira mundu muno ati ginya kiria rihagwo wakoba mundu mbeca ri watho ugite wiki atia urihe cokia na ihenya sawa one hu diuri kono wakora handu muraria andu mararia no ni marahe kaundu urona tita marakwenda nderetini muraria coded language uratindire gutindo ukinyira ndeto icio wacha hiyo maneno nona ita gutindo ukinyira maundu ungikora andu mundu handu ena mutino wa barabara na no akora handu hena mutino no ahandika watho ugite na maundu maria makwira ri ni kuga atia hurira ambulance wanyita hura ambulance kana huthi witie wite borithi one hu wanyite ndo ngiende me haha ri mehateka ine matingikate matingiteithia o enyewe ungigathi handu na ngondo ni nyite handu haha muno yes ungigathi handu ugurirwo kindu kana ugurirwo kinywaji tiga gwitia kina goro aborore kire mwene aranywa muguri aranywa tiga gwitia kina goro kire mwene kire mwekiri muguri aranywa o hau hakinywa ri ndukana nine mbere ya muguri basi wikashua epesi mbele yako nigetha agitanirie wengiri etanirie nginya yaku ne tiga gutindo kinywa ati ale kugurirwa aragu nginya karabatie gambage nigetha o wiki twa kwambi kumuroro akinywa kambi kwambatania nake tiga gwika atia kothie kamitue na undu ngiri yugite atiriri if someone pays for you you pay for them next time sokia guoko to kuguragirwo ona uga ni gwika atia ni gukura muthi ni ngudonire ke ngugurire ki ona mugigathi handu ri witu handu na tarigi nduri ngari ri ambia kwihangia uri kuinuka tia kunjuria ni ku drop na ndikogerageo kana urungi uco wa ngari hau wokira ani gutukire hau hokira ha ngari ungikahoya mundu ngari na nyita umuhoe mundu ngari uhoe mundu ngari yes ndenda gukinya
Roysambu. Ndenda gukinyira Roysambu. Ugicokia ngari iyo ri ihuria maguta. Ikira tuguta kidogo. Alako to kihuria cokia. At least na ngari ugicokia ri. Ndigagikora maguta haria makiuma. Ito nginya ni ukihuthirite. No ongerera. Ona ikathiriri u extend utano ucio. Cokia guoko gwaku. Mitware car wash. Bathamberia mu. Ti ugotio uthio kuwe mburi, ukue tukurwe na mboko ciaku hau. Tukacokeria mwene ngari ugu no ukugeraga matoro-ini. Rudisha ikiwa safi. Yes. Ungigakora ningi ati no aheo ibuku. Ni mundu akwira atiriri. Ta hega buku kana ndio ndio ni ibuku ndo githoma tafadhali. Ibuku ru ugu aheo ri. Ndicokie. Tiga guthi kwambi kwandika maundu hau. Ati ngukinyitie haha. Kukurura. Wakururaga. Hari ugathira mbere ucio. Hari ugakuthira mbere ucio. Eka undu aigua. Maneno magumu. Ukandikira handu hari ku. No heiro ibuku ritheru. Yes. Ibuku ritauma itarore. Ibuku riuma. Aheo ibuku gukane na ngima. Na mbiro. Aya. Ndio heiro ibuku. Uthoma hari kwagiriire cokie. Kana ugure riaku. Yes. No ndu ikuhoya kuhoete tondu ruma na mbeca cia wikatia. One hu. No no weka atia. Ungikahoya na mundu gacati. Akuhoya gacati. Da kwa gacati ko ndone. No ndona ne kajigana. Ni gathi interview rucio. Interview na kori. Ugicokia ri. Ugicokia ngwe kinuga mathigino. Da hora ngwe yo. Mihure fathi. Yes. It's okay itheru. Umitware itheru. Na ndukana twarire mundu nguo njigu. Mikiwa nguo ndi ku atia. Ni umire. Ni nyumu. Tundu mundu tara mundu agirwo wika atia. Ungikahoya ni mundu karamu. Cokia uria kahana tia cokia karamu kari nikari. Ngane. Ukaheo charger ni mundu. Charger. Abas. Tia kumoda. Tondu kwasa ta wandu charger ni mahoya na muno. Ni uhunjitirie. Kana ugate charger yene na ndukugura. Kana ugicoka ri ni nyune kukanyambu kabwe. Ikona tunyamu tutatu. Twa gwikira. Ikona tuna. Gihi twakiria. Gwakuharukia ri. Ekara gakateka haria thiini. Tugitwa gucharge. Twagwikira socket ini. Twakora gakamwe gatatu. Akaguru gatatu. Kaguru gatatu ri. Nikaunekanu. Nunua ingine basi na ni original. Kana wakora nginya mukanda guo wenyewe ri ni mucenjanie. Mukanda kwa mwa white. Tiguo rari ho. Tiguo original. Tiguo original. Wewe. Ani uheirwo kindu. Rudisha venya kiko. Undu wa muthia na undu wa bata muno tugithiaga na mbere maundu maria mothe ma bata. Igana kunia muhiki wakwa. Tia kumutua murata waku. Muhiki wakwa na wakwa tivitu nawe. Igi ni mwenyewe refari guo ni muhiki wakwa. Si rafiki yako. Hau gatire thina. Ni rafiki wangu. Nguteithie na muhiki wakwa riu. Tondu ndu ene ekaga atia. Ni alijurage Jomo ni muonete. Pana rafiki wangu ni wangu. Ndimwirage Jomo. Ukwenda ngudi hari ari. Ukaguonie. Onyanike. Rora guku. Dora maitho. Atiriri. Ndwene akuhurira thimu. Ndroya. Manyita. Na riu ri ni muteja. Na muhiki waku ri ni ajuwi ni wetuceragana. Ni wetuceraga nawe. Angihurira thimu ri ndijagirwo kuya ndimwire urenda Jomo kenjerie Jomo. Ndiramunyitia ni ri na gathimu gaku gakando. Jomo wiha? We refari. Ndi haha ananas. Haya. Sawa. Ngera mwiritu wewe. Ebu tema hiyo jaba. Tema. Ukagutware ananas. Katika kuona rege mwikarite na wonge haria. Nona Jomo haria ri. Yuri haria. Nyamenya. We nwathukie girlfriend cia andu aria angi na date cia. Oikahurwo thimu ni muhiki wakwa gukuria kuria ndi. Ndukanambe kuoya. Kwaje munene akuhurira andi kurutira namba yake by the way. Ambako kurenga ukahurira kunjuria ng'ani ni rahura thimu ndimwire atia. Unjuria atia? Unjuria kana no ana ahurira tau. Nkio ceraga beika. Joyce wa mama ndani ya Witstam Studio. Terore mwati gakodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenotio otirio de mwero kiuga tiga no maria danero terore ora kiadana yenya mahida ne pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokanio orenda tiga kora rureme na isiaku na toko di kwenda ne umokanio orenda kaende sana
yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende sana Jerry wa uji salimia Jackie Washira aliyokole Kirinyaga County Tokonata wana mwela wangu koninera mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwa na naone ateniende juu ihore deremirie nderi ciothe itumagogo nĩtaki nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Seranero danarero semaona cia maheni kwenio enetio maingĩ okinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu iganĩre nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Nikuhata mweke mwega ujiri ule wothe urenda no nyambe kuhe mukana idukahe cia wendo haria nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa Jesua mama reboreta kwa nainai ciaku na tũkũtũkũ ciaku kaende sana sitaki tutikarĩte ndagĩka 18 no magĩirio mũno makĩria niu magĩirio sana na Puragia kana Muisraeli makusalimia sana mimi nazipokea na tugeithania kaunti ya Murang'a na menya kuwa kile kumono cio kaunti na kiriunga ku kiriunga na aje umenene kabisa baba ya kali mtu aweke mafuta na yose kwani kuna mtu anatemo kweli ni deto arekera mukonde ndio horo cio ndio horo wa manu ukora mundu akwira tarekera ngari yaku we yes nginya agicokia ri ngari irakuaga nginya mburi na nginya bibi ina nginya bibi akani anakuite iria riragwa riraiteka na ni athina na kuwa miratina yake iyo basi yoke kikagataga ana kana ni akuite andu amira mamichana huko usiku mzima mathirite makichana rwi hurite nginya gi ndanaku ona ndugike kaundu kega ona ndugithambirie oguo tu ona ndigana maguta sabisia tono no korwo hindukire na cio cia ukiria no maguta thambia tondu kuri mundu ekagira ngari ri ni arita 2,000 ucoke kiria ciringi 500 kuminyarara gwika ana kuminyarara atigi ngari yaku kenywaga atia niki jikirite 500 na ndirahoria tawa iyo no ngikira ngiri ndihoragia ngai serious kana geci ati matala ne mekumutwara na hau
ndekira matano na mathie ndathira riu ningi kira mange muthuri ni ukirajerete ne nyuego ijoya gatuthi ndwetirie ngari si ndio hii kana kahoya mundu ngari amanyerete automatic kamurengera manye ngai ni unginjiririe ni agathimbo kana ne karo kahe mundu ngari ugakoraga ati ngari yo yaku ri ugakora ringi side mirror yes ni hutie na ndana kwira kana ni bumper ni manu hanini ni akurutithiri handu ni akurutithiti handu kana irari na flash disk yes ginya flash disk ndirameona riri ho na ginya kanya mukara gekagirwo atiri irari na charger atiri he kanya mugakorwo hari gatune kibiriti kibiriti kiu gigiko gagatune ati ungethi mutito-ini one ka life saver keho ati kamagado ati kaune konanagia haria mundu ari ungikorwo hatire mutito-ini hatire kanyamũ kau we tũrĩte nako mĩaka mĩingĩ gatirĩ kaga no ahe mũndũ ngari arabu ndamenya ngari ya mũndũ yaku kĩũmbe rĩ he tũndũ ũigaga na tũindo rĩu harĩa ũguo gathandũkũ-inĩ hena tũindo ũigĩte twaku hau kamresti-inĩ wa igũrũ he tũindo twaku twĩ hau rĩu ahe mũndũ ngari rĩ ũgakora rĩu haha nginya kabakũri-inĩ gaka rĩ nĩ acokorire mabuku maku mothe nĩ matharũrũkanie kĩũndũ kĩrĩkanĩro ũigaga harĩa gĩtirĩ ho nĩ ingĩrie na gũkũ thutha tũbagi-inĩ gũkũ mĩena nĩkĩ ũretha mũthuri ndũcokie kĩndũ ũrĩa kĩhe wacha gũcinda ũgĩchunguria hapa ona kĩrore no gĩcokie kĩũndũ atĩrĩrĩ ona mwene ndakũmenya nĩ ũrakĩte atĩa nĩ ũrathiĩte ho first aid box rĩ gũkunũra yake na ti kũnunuha ũranunuha ũkahe mũndũ ũgĩcoka ngari ndĩrĩ njeki njeki ĩha ngai o kaoshi o haria ndacenjagĩria kaoshi-inĩ nĩramenyaga nĩ ndinyuaga thigara ũragucirie mathigara maku ngari-inĩ yakwa nĩkĩ ũnengere kĩnugaga chimuni vutia cigara zako ije ũkarekerwo ngari ũgacoka ũrigwo mũhunjia angĩingĩra rĩ akoyo mwathani agocwo ndangĩgocwo thaa ici kũndũ kwanunga ũgucagia thigara wĩhithĩte nĩronekana na mĩtugo ĩrĩa ĩmwe mũndũ wa Ngai kamũranĩtwo na Kristo ũkambiguĩrwo rĩ nĩwambi gwĩtuĩka mwĩkũĩrwo rĩu ningĩ anyway nĩwageithio mũno nĩ Lilian Mbasha ngũkwendete rĩa kũgeithia nimesalimika sana za Lilian Mbasha nĩwageithio kutoka kule Meru watu wa Meru wamekusalimia sana 95.1 wanakusema wako pamoja na sisi kabisa Dan agirike muno Dan wadu Ejo Muraidi amekusalimia sana nimesalimika nĩwageithio nĩ Dr. Karomwai Daktari Karomwai agirike muno makiria ni mũrata wa miai ni mũrata Daktari Karomwai mokaga na cohi na ningira coria ri ni acerangaga kidogo yes agirike muno MC Chapo kuma Kirinyaga ni akugeithia nimezipokea Manyaga watagitana akusalimia sana amekusalimia sana Chairman Tito Waitito Muthe all the way kuma Gitabushi amekusalimia sana thank you baba Jawa salimike sana Tito Washe wa Marigiti Jaga wake Goshwa PC Duro wa Jogu Michael Jogu wa Kibirigwi Senior Sergeant Moya haria Kagwe na gajira ngeithiria andu akuria Kamba Githiururi maikare inoro-ini muno makiria Kandara handu hetagwo Kagono hatutoki kwa mitabo Esther Pius kabisa na maradhutuma nguo tunashonea watu nguo hapa thank you Reverend Jeroge Gwandaro asante sana thank you ndegeithiria muno Dr. Wakili Jerry wa Peace Haven Kamakis bypass na mwagi wa gas stop line Magumu etagwo Adimiro Kingori of Magumu na mundu etagwo Mwatha Bob wa Makoboki salimia Jomo sana nimezapidika ya sawa Ken Kana kuma Meru Ken Kana Ken Kana kamam kutoka Ngovo Meru yes ya asante wega leule tusongera tutigarite reka 12 na nigetha ng'ang'a oke atwire maundu maria kiri na modi kana wega hutiria haya mohoro-ini maitu ithare kihanda haya ng'ang'ani aroka twire ati mugomo wa arutani ya university makambĩrĩria rũcio sorore Kenya kwĩgwatĩra laboratory ya mbere ya ithimi cia mũrimũ wa polio na corona okay na thirikari ya Naikuru
nao nĩ hũrĩte njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia. Tũkũigua njeki ĩramakinyia hĩgwa njeki macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Paulo wajeni wanyanera musaire emulito Yesoni olirio wathoria munene muno ni uriku akiuga watho wa Ngai wothe okuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai athomo Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Wanarutana ka Jesu muheani wakĩrĩrana nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Gĩtugĩ 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte ũmenyereire mawathi ikũmi ma Ngai na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe
twende ngai no tini tuome na twendane tugire rũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Bencho Gĩkomba Ngai baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangarũkĩra arĩa menduma-inĩ mathomo wa thahabu mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti itũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti itũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Timu Paulo wa Jeni Pendo nĩguo Ngai Yegwathĩka Shiro Uhuru Market Twendane kabisa etagwo Paul wa Jeni Paulo wa Jeni rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo watho wa thahabu rwĩmbo rũrũ nĩ rwau originally nĩ itwo no hedu wĩna kaũtene keho karwĩmbo Duka nina Hashon. Good. Na Hashon Maina. Na Hashon Maina, yes. Etagwo nama. Ni ukade no etagwo wa Jeni ri. Ndo ni arathime. Othe mainaga nyimbo uguo. Nĩ wa tu wa ithaka wa Jeni. Na ucio getagwo wa Jeni, Paulo wa Jeni, Rwathi wa Jeni, John wa Jeni. Ya tano na Jeni mwenyewe na Rujeni akana tirege konyore kile akali athiriri ati nĩ Jesu ari na handu athire akihe anduki mugate na thamaki cigana kubure mugate ari thano kana thamaki ciarĩ igĩrĩ mugate ari igana 5 kana kau getagwo atĩ kanyina kana kau getagwo atĩ nĩ mũgwete bibilia-inĩ kana kau ti mũgwete agero nĩ mũgwete nyina ngigĩ kana getagwo ngigĩ Is me? Oh, how are you? Yes, Mr. Jomo. Yes, my brother. Yes, the free. Mwichonjo. Tuhana mekwekwe. Utuko amekwekwe nĩ aregire. Ũrĩa watuthirie mũkwekwe ũcio. Twatumithĩtie nginya maburana. Mandĩkĩtwo utuko amekwekwe. Ngwĩre rora harĩa rungu wa mix area. Hau nĩ twakoma. Nĩtũgokanagĩra mũndũ na rita rĩake. Mwĩ wĩra. Twarĩkia tũtirĩ ngari. Tutirĩ ngari tũgũgĩthiĩ nako na nĩ ũtukũ. Na cohi nake ndarĩ ngari na no nginya ũkeke handover. Ũguo okire tene. Ndĩrekire ũguo ndokaga rũcinĩ. Ndoka kũhingũra. Jeff no yakaracuria. Jeff ndagĩcungire. Gũkũ. Eni. Koma. Ibitambo ndikinyire handu nawe yaigua nĩ atoria gũtirĩ na mũndũ wakĩrĩa yaigĩrĩra idoka rĩ okagerio kerũ ngĩmenya nĩ Jeff kamwana nĩtũgũkaruta mĩtugo ngĩambia kuoya video arĩa wagurugũkĩire ngĩgeraga no gũcũngĩte ino ndĩratũma kwĩ mũnene itoro Mani rifarire. Rifari kuri ndimani afutete uria kihara wa gathua. Ale tita munene. Extension nini? Yarari. Ahuraga thimu. Heka undu heka story ikite. Gani ere. Kahura thimu extension. I want to speak to Kara Gadwa. Es Kara. Yeah, the one Kara. Oh, that is all the Dioran. What did you say about the Kerejaga?
don't want to see you in my company, okay? Anikiala no kagotio ire. Choka. Getine de George. Delivery guy ndo choke. Ni ba jokesi. Ndigienda itheru tari. Yagiaga gucoka. Kana thie twarite ku kwenye. Athiete. Agetetere. Tomagetie karuruma. Gakathi kwa mundu mucie gakahurwo. Tukairete ni karagwire handu kaugite ate horo wa Uhuru agaki. Tiraje tukikamakia. Gagithie. Riu konaga mundu wothe ina thuti akamenya ni CID. Akionire andu mokite yo gwagicie ya akaingira kwende awa maugire ni muici akekondo tho ende macio no ndoheirwo ni mwathani ari maundu-ini mathi na unyinyi. Riu ri asante sana. Nyuithie iweka na ithu tutindikage hatu na njuguna na sisi tuendelee kuendelea. Kuje mu. Oh yes. Aya na ithu tuna marenge tamu. Wakiria marenge tamu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Mugomo wa arutani ya University ukambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Kenya kwĩgwatĩra laboratory ya mbere ya ithimi cia mũrimũ wa polio na corona, na thirikari ya Naikuru kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia. And this is state of the art modern polio laboratory that will help us in strengthening our primary healthcare system. So far, nothing has been addressed. Instead, we have been called to meetings, and what we are getting for those meetings is promissory notes. Haria tuigite milioni 100 ciretethegeria andu aya magakomba na magakorwo ni marateithika. Group ya mbere iriheagwo to a tune of 200,000 bora macokie. So I hope you're prepared for your future. Invest in your future, invest the time, invest the resources, make your friendships here. Watu wanasema ati Gachagua ni mtu anapenda kabila yake peke yake. Mimi kama Masai, mimi ni Masai, ninashukuru ya kwamba amenishika mkono. Mliniona pale Nairobi akanivalisha kofia, na mimi ninashukuru ya kwamba hapendi Wakikuyu peke yake, anapenda sisi. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya mathomo university-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtherera kumagia mũthenya wa rũciũ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya UASU. Arutani acio moigĩte thirikari nĩ ĩrang'athirie gũtuithania maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Constantine Wesonga orotete thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya mao megiĩ nyongerera ya mĩcara. Kiumia gĩthiru nĩguo ngwatanĩro yarutire notisi ya andũ 7 ĩkĩenda makaya mao mathĩngĩcĩrwo. This is UASU. I issued the strike notice on 10th September 2025 to all council chairs. They are totaling to 41. The notice was copied to CS Ministry of Labour and Social Protection, Cabinet Secretary, Ministry of Education, all vice chancellors, and all principals of constituent colleges. We expected that within 7 days, all our demands were to be addressed. I want to say, so far, nothing has been addressed. Instead, we have been called to meetings, and what we are getting for those meetings is promissory notes. I want to say that dons do not eat statements of intention. Dons do not eat promissory notes.
Thirikari nĩrugũrĩtie laboratory ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga gũtambũra na gũthima mũrimũ wa polio. Laboratory ĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkũũrana na ihenya dalili cia mũrimũ ũcio hamwe na dalili cia mũrimũ wa mpox oro ũndũ ũmwe na homa ya corona, kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Bare Duale. Ataaramu marĩhũthagĩra kahinda kanene ka mũndũ gũthuthuria virus cia mĩrimũ ĩyo. Nĩ ũhotani Duale oigĩte gũteithia mabũrũri ma irathĩro rĩa Afrika gũtabanagia kambeini cia kuhinyĩrĩria mũingĩ kwamũkĩra njanjo cia mũrimũ ĩyo ĩtanatuthũka. Kenya ĩkoretwo ĩgĩtwara ithimi cia arwaru arĩa makoragwo na dalili cia mũrimũ ĩyo bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro arĩa marĩ laboratory ĩyo ya mũmwe. And this is state of the art modern polio laboratory that will help us in strengthening our primary healthcare system so that we can make better decisions in terms of epidemic preparedness and early warning. This lab will help us in building our local capacity. It will create jobs for our scientists, technicians, and public health. This lab, or one of its kind in our region, will help us reduce our reliance on external labs. The test used to be sent to South Africa, to CDC headquarters in Atlanta, Georgia, in the US. It used to take between 35 to 40 days. So now we are no longer going to rely on external labs. That will help us lower cost. That will help us ensure we have sustainability through our domestic investment, working with our partners like the WHO. Aya nyambe ngũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa nĩ hĩndĩ ihenya rĩa mita 1,500 mwena wa atumia rĩrateng'erwo na Kenya ĩkĩhocia mwĩhoko wayo kũrĩ njorua ya ihenya rĩu Faith Kipyegon, na nĩ hĩndĩ ihenya rĩu rĩrathiĩ na mbere ngũkũmenyithia moimĩrĩra torĩa mekumĩra kũrĩa Tokyo, Japan. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti inene gũkũ Nairobi nĩrĩteanĩirie mwerekero wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP rĩa gũthengia cira wa ngukumio ũrĩa ũgũmĩire minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya. Mũcirithania Benjamin Musyoki no aheanire mwerekera ũcio akiuga DPP nĩagararire watho nĩ gũthengia cira ũcio hatarĩ na itũmi njiganu, na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC ĩrĩa nĩyo yendekithĩtie Oparanya thitangwo nĩyorotete DPP nĩ kũnina cira ũcio ĩtekũmũkuruhania. Oparanya agũmĩirwo nĩ thitango cia ungumania wa mũigana wa ciringi mirioni 56.7 rĩrĩa atungataga ta gavana wa kũrĩa kaunti ya Kakamega. Mũciĩ wa tũginotana. Tũthiĩ Narok kũrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ĩyo ya Narok nĩ mateteire mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtongio, moigĩte Gachagua nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri, makĩnyũrũria ang'etheria arĩa makoretwo makĩmũcukĩra gũtheremia ũteti wa ũkabira. Meranĩire kwendia ngumo ya kĩama kĩu ũkabi-inĩ makĩria rĩrĩ kũrĩ na ithurano nini iria itanyĩtwo mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Wanyoike wa Mbogua nĩ aratarĩria. Tunaona rais wetu William Ruto anaendelea kualika viongozi wa kila eneo ambaye kuna hizi election katika ikulu na kuwa manipulate na fedha za kutaka kuwa confuse ili tusije tukapata nafasi ya kuchagua viongozi ambaye ni wale wa haki. Sisi tunataka kukashifu jambo. Ucio ni Douglas Maseko umwe wale mararugama gĩtĩ kĩa MCA wa ward ya town ya Narok, na kĩama kĩa DCP akiuga mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩta atongoria kũrĩ na ithurano nini thingira-inĩ wa iregi. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũhũranĩri ũngĩ wa kĩama gĩkĩ Joshua Ole Kaputa. DCP ndio nyumbani na Gachagua pia ni mtu. Watu ambao wanajaribu kuuza uoga ya kusema Gachagua sijui amefanya nini. Gachagua ni mtu na tunampenda Gachagua na tutamjenga Gachagua na tutamshikilia Gachagua. Kaputa oho ni ateteire Gachagua akiuga Gachagua ndarĩ ũkabira, ĩndĩ atongoria angĩ nĩo mendaga kũmũthũkĩria rĩtwa. Watu wanasema ati Gachagua ni mtu anapenda kabila yake peke yake. Mimi kama Masai, mimi ni Masai, ninashukuru ya kwamba amenishika mkono. Mliniona pale Nairobi akanivalisha kofia, na mimi ninashukuru ya kwamba hapendi Wakikuyu peke yake, anapenda sisi. Akisema ya kwamba mambo ya mlima, anatetea haki za watu wa mlima na si shida, kwani ukitetea haki ya watu, kama watu wananyanyaswa na serikali na wanajaribu kabisa kupiga hiyo mlima, si lazima mtu aongee. Sisi tunasema ya kwamba Gachagua hana ukabila. Na Kaputa Hole niwe mũtongoria wa thayũ kaunti-inĩ ya Narok nĩ ũrĩtie andũ a Narok maikare na thayũ na mbeca ciarehwo hĩndĩ ĩno kũrĩ na gĩthurano kĩnini taũni-inĩ ya Narok metĩkĩre gũcioya ĩndĩ
macagure mutongoria uria marenda. Mimi kama peace ambassador hapa Narok ningependa kuambia watu wetu tukae kwa amani, na zile fedha ambaye pia tunaona zinasungushwa hata wakati huu wa siasa ambaye hapa Narok pia pesa itasungushwa mingi sana. Kuleni kabisa, kwa sababu hiyo ni pesa yenu, ni ile tu kitu inazunguka alafu inakurudia. Wakileta na magunia ni yenu, kula lakini kura unajua mahali itaenda. Umwe wale amanyitaga mbaru kiama kia DCP John Sangare na keniongerire kuga ati tumeongea na wananchi na wako positive yale ambayo yanaendelea sahihi katika nchi yetu. Tunajua kwamba kama wananchi tumesoma ya kutosha na tunaelewa kile tunahitaji. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, watu wakitembea wacha watembee, lakini ukweli ndio utadhihirika. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩa kwa Wanyoike wa Bugwa. Aya, na kuria bururi-ini wa Japan muciĩ-inĩ wa Tokyo, Kenya nĩ yandĩkithio hotani munene muno thutha wa kũiyũkia hotani ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 na Kenya ĩiyũkia namba 1 namba 2 oro ũndũ ũmwe na namba 4. Faith Kipyegon uria ari mutugo wake agitongoria kumitwo thutha ni Mukenya uretwo Iwon nake Mukenya ungi ari kiari namba 4 niko kumenyithia maumirira macio na njira igwete wona twamamukira metha-inĩ itũ ya mohoro na tugacokeria ngatho timu ĩyo kuria mũico-inĩ wa Tokyo, Japan. Rĩu Kenya ĩkĩgwatĩra midira 3 cia thahabu harĩ mahenjeri macio ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere, na o rĩngĩ Faith Kipyegon nĩwe waiyũkia ũhotani harĩ ihenya-inĩ rĩu. Tuthie kuria mwena wa gĩcũa-inĩ kuria mwari wa mũtongoria wa bũrũri Charles Ruto nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũigithia makĩria harĩ gĩthomo. Akĩaria mwena wa Mvita oigĩte ũgacĩru wa mũikarĩre wa mbeũ njĩthĩ ũrĩ moko-inĩ mao. Charles acerete gĩcũa-inĩ rĩrĩ ithe President William Ruto nake ambĩkire icera rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩu Toria Francis Madi aratumenyithia. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto akĩambĩrĩria icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ. Mũirĩtu wake nĩwe Charles Ruto erutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũigithia makĩria harĩ maũndũ megiĩ gĩthomo. Akĩaria thukuru-inĩ wa Bathara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita gũkũ Mombatha, Charles oigĩte rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ rũrĩ moko-inĩ mao. So I hope you're prepared for your future. Invest in your future, invest the time, invest the resources, make your friendships here in this school because they will take you very, very far. Build your social capital beginning now. Sawa sawa. There is something called the African Union Agenda 2063. 2063 is in many years to come. But by that time, the young people haitakuwa mimi nitakuwa nimeshapitisha umri. The young people at that time will be you who are receiving the work that the African Union and the different countries in Africa are doing. Araragia hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ thĩinĩ wa thukuru ĩno kũrĩa eranĩire gwaka library njerũ thĩinĩ wa thukuru ĩno. Allow me together with Mr. Sayani and the board to work on the library for the school. This school is not just a building, it is a foundation for the brighter future, and today with your blessing we begin this is the journey. These newly improved facilities are more than walls, roofs, and classrooms. They are spaces where dreams will be nurtured, knowledge will be shared, and lifelong friendship will be built. Icera rĩake rĩũkĩte gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto agĩtanywo kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Imwe cia icio arĩ kũhingũra gĩceceni kĩa mũgithi kĩa MGR gũkũ Mombatha taũni kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩgĩkuua athii kuma Mombatha taũni kinya ceceni-inĩ ya mũgithi ya SGR. This line has seen an investment of over 6 billion on all the infrastructure and supporting facilities. The line alone having costed us about 3.4 billion. Looking at moving up to 4,000 people per day. 4,000 people per day is quite a sizable number of people. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthie kuria Naivasha kuria thirikari ya kaunti ya Nakuru ni yambĩtie kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithia gwĩthondekera mawĩra kĩũmbe hamwe na indo iria maraheo nĩ hema, ite, puru hamwe na indo ingĩ iria moigĩte nĩ ikũmaguna kũgacĩrithia mũikarĩre wao. Na torĩa mwandĩki witũ Ann Ngiga wa Nyamũ aratarĩria, thirikari ya Nakuru ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 100 harĩ tabarĩra ĩyo.
Ikundi cia andũ ethĩ na atumia matugĩtwo na indo cia kwambĩrĩria mawĩra kũrĩa mahetwo indo ta tũmero, hema, itĩ, ũndũ ũmwe na puru gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Na ũmũthĩ twaheana tents na itĩ, twaheana public addresses, twaheana pool table kũrĩ anake. No hau nĩ twamera ũhoro wa program tũrambĩrĩria ta Naikuru ya Wezesha Fund harĩa tũigĩte milioni 100 ciretethegeria andũ aya magakomba na magakorwo nĩ marateithĩka. Group ya mbere ĩrĩheagwo to a tune of 200,000 bora macokie na macokie makanengerwo maita matatũ iria marakombete rita rĩa mbere. Njuge o hau thirikari-inĩ ĩno itũ niĩ ta chairman wa budget nĩ twĩkĩrĩte 96 million Kenyan shillings share empowerment program ya youth na atumia ona athuri. No hau tũgekĩra milioni 27.5 cia gũkũria mĩthako gũkũ Naikuru. Ikundi iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ thĩinĩ wa wodi ya Lakeview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ ikenereire ikinya rĩrĩ, makiuga aingĩ ao nĩ makoretwo magĩcakaya wagi wa mawĩra. Maũndũ tamaya nĩ megũteithia vijana tondũ handũ ha gũthiĩ na kuo mihadarati-inĩ nĩ marĩkoragwo harĩa puru-inĩ makona kanyamũ kao na hakiri cio igakorwo ciĩ sawa na magakorwo makiaranĩria. No tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũroretwo na ritho rĩa tha, nĩ ũndũ nĩ tũmenyerete gũcinagwo nĩ riũa hĩndĩ ĩrĩa twĩ ikundi-inĩ kana ona rĩrĩa twakuĩrwo.